Nĩ mbica ĩrĩa gũtũnga itũũra-inĩ rĩa Dandora Phase 5 gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kwaraha kwa maĩ ma gĩko barabara-inĩ na nginyagia gũkorwo magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya aikari a mwena ũyũ. Kũringana na aikari, ũyũ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩo kuona atĩ nginya maĩ marĩa maramakinyĩra ma kunywa marĩ na gĩko. Hii sewage imetudhuru sana juu pipe zetu zenye tunakunywa maji zimepitia ndani ya hii sewage na zimetoboka. Kwanza mimi jana ndio nimetoka hospitali, hizi ni mashindano nilikuwa nayo kwa huku juu ya typhoid. Na thĩna ũyũ ndũrathirĩra haha amu nginyagia ciana ikoretwo ikĩgwa mĩtaro-inĩ ya gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩrimũ kũrĩ ciana ũndũ ũmwe na andũ agima. Broti ĩno ĩingĩrĩte sewage ĩka overflow nginya thĩinĩ, andũ magathama tondũ ciana iroka matua kumĩra nĩ kũgwa thĩ magetha njĩra mwena ũngĩ. Kula iko, kila kitu iko na tuwezi kosa kukula sababu chakula imepikwa hapo. Hata inapikwa juu ya sewage na tunanunua tunakula, tutabidi tukule. Na thutha wa atongoria kwaga kũigua kĩrĩro kĩao, aikari aya nĩ matacũkĩte ikinya rĩa gwĩthondekera mĩtaro ĩno. Karigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka kuma iyo rĩu nĩ tũgĩtanĩte na rĩu na twetana rĩ ira tũratinda haha tũtinona mũndũ tũraamua kwenja mĩtaro ĩgĩtwehehereria maĩ mũrango-inĩ tuonage ha gũkĩgerera. Tuingii bafu hatuingii, inabidi hata saa hii ni Sunday sijaoga na ngoja usiku ifike ndio nioge. Juwezi oga kwa choo ni chafu, maji ni chafu yenye tunakunywa, kolera zimezidi. Rĩu makĩũria atongoria ao kũmakua tha na metĩke mbu yao amu matirĩ na ũhoti wa gũthamĩra kũndũ kũngĩ. Tũngĩhoya manene arĩa twathurire ta Sonko na aya angĩ ta Kakuya nĩ twamaheire kura na twamaheaga nĩguo matũteithie. Andũ marahoya oke eyonere itũũra rĩrĩ o ũrĩa athurirwo kũu bara nĩ kwega nĩ gũthaka gũkĩoneka, no gũkũ thĩinĩ rĩ andũ no kũhinyĩrĩrĩka. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa aikari a Dandora Phase 5 makoretwo makĩgerera oro mũthenya kwaraha kwa maĩ ma gĩko na mogwati marĩa mamakũrĩire maitho, no hihi kũhotekeka atongoria arĩa mathurire makamarũgamĩrĩre no marona ndeto ĩno no magakira oro ũguo makĩhoka atĩ rĩu kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguĩkana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Dandora Phase 5 kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa KRA.